akaingira ground yaku akauga maina akaingira ground yaku yes na thiko ici by the way na ndigano ni ciahuthire muno ciahuthire taki riu gutikoragwo na maundu macio maingi murumanagera irumi igiri aria WhatsApp-ini by the way gakorwo ni uguo gatemanwo uguo na kuma ungekuragia atiriri muhiki uraguka yathire ni ndeto iriku we nawe wambia uguo Leute twatiganire ocio ona werega kuomona ri ukorona kacu ati aza ati na noise ati irumi na kwanekana aza ningire let me tell you uhoro wa ndukunyitana ati ukaiga gore nwe mundu wakwa ri ni to urathia nga uhukite uthirite ni urathi uhukite tondu andu ni marakorwo na andu aingi Kogala toke tukai twa jamani geikaro gwiraga geithia miri na geithia saimo introduction ya hau oro nginya tondu riri kogala ndigaro ndirakora very painful tondu wina follow back ile ndio kandu ranyita hau tita tene riria wakona kamundu kamwe tu ga gutiga riu niho waigua mundu akirwa ati angehingirite nyumba ati angandarathi anga kundararia ena depression mwethai mumwaririe thaici muratigana na mundu na still ugathie ukaria hapita hale mwatigana na mwatigana mwaikania mwarikania mundu ona ndwari witu atiriri tene by the way it was very painful, it used to be very painful gutigana na mundu tondu nawe wamuheaga ukamuhe ngoro yaku yothe no ngwiciria kuma ĩnjino rĩrĩa wahamwa maingi maundu maracenjia nikio raigua kimura nguthia ngo hanini tu ijarie kuyonyo ni ogi koguo watu ni wengi huku nje riu ona ni tumite riu hau haruo riu ati nguthia ngoro hanini tondu a sense of I'm okay. It's all right. There's no problem. Riu tumite to stage igi ya guikara ukiragia kaya ga gutigari atwikira murigo mugaria ranga muno meri 6 atere muthuri tene ungetwikire wina kairitu mwendaine mutigane kuria mwacamanaga na itindo iria mungetwikire mwangecamania utagicoka ni tondu wa kuririkana niki urauga we iruo ruria rwari hau because it used to be pure love it was used to be very painful kundu by the way nginya na andu ni mamenyaga wi mute andu ni mamenyaga completely ati mundu ucio kiria kiramugia it is love ni wendo ni tondu ni arateirwo ni aratigirwo kana maratiganire ni maratiganire na hindi ora muratigana nake ti mutumia waku it's just a girlfriend or a boyfriend mutikanitie boyfriend niyo kana girlfriend niyo mutikanitie riu thaici nginya mundu atigagwo ni muka ona ndungimenya ni mute ona mucoka kuigua nyina ngerekete miaka iri ugagate ena miaka iri athira hindi ya covid ucio haya na mama tumaga nginya ngeithi na wale kiyogeithia andu aku kumageithia ni sare kumageithia tondu kuna mwacemanagia no muracemania atari na ru uriekaga no areka atari na ru kiria ongereire no kuria akinora muno kuria yongereire na bakabiyo geire utuma no itene tene nginya mundu ni wona gukona mundu ena githagathago ona angitwika ati tuge for example ati ni nyina ngari na tutiwe ni mwatiganire na ndi acoka ekora riu ringi group-ini ya nyina wa mburu riu kuona akoragwo na githagathago nginya muthia no marimenya ati we ndari ku tutire hamwe ona kone ukirigo na riu tondu aretitwo ni nyina mburu tondu mari arata no murime gutire mundu tari maku amenyete ati matire hamwe thaici andu mekirire nguo ingi ngothi ingi mugukaigo ngone na muikarari karika na mutumene nginya ngeithi na nginya mukarugama no uguo muri inyueri mukaro au mundu na marugama na mundu akamageithia andu ngwire andu matwikite andu fani seriously by the way no kwisia ni tondu wa riri they are growing a very thick skin tondu riu guku maica-ini ma dating nowadays ri kwina ndigano iguru muno so it becomes part of life andu ni jigua tari mundu ndonete andikite guku akorio ruo ruria runene pioro na kunyita ni ruriku akauga weri nyamu icietagwo ndui prank
ati atumeire muhiki wake prank akimwira atiriri ati naona mimi na wewe tuachane akamuhiki akimwira ni sawa idero idero akimwira atiriri ilikuwa mchezo akimwira mimi kwangu sio mchezo agitigana oguo mathigarire oguo So you will end up growing a very thick skin. Yes. So cowboy yori. Yone tetare itheru ati uria mundu ageragia ki. Prank kuringa itheru mundu wake. Yes. Na thiku ici by the maundu macenjetie muno. No ndironete mundu ngiandikite guku na agekira ka video karari kega muno. Tariu na tungikorwo twi nawe na twi ngari-ini ngakwira atiriri reke tuhurire ngaro yakwa umwire we uronire namba hana oguo umurie nu akoragwo ku ndi kandu ande kanyamu kau na ngaro nginya gite grandate uguo niguo riu maica maraikara nowadays riu horo wa kuga ati nona na nikio uronire korokire na permanent turaima riu permanent turathie ki verified tumete mpoa permanent verified maranyiha pio nginya uhoro ucio urathira uranyihire nginya baraga nginya uhoro ureka atia urathira ona permanent ni mahanie ta meka atia ta mathira riu nikio uraigua maundu mathiete macenjetie nowadays by the way wonaga by the imagine mundu muikarite nake miaka 15 ukiagirwo gutagukua kohana ta wi mukue ati ni mwatigana wagu ukorwo wi thibitari ugikirwo mai ni atia wakio to ni atia wakua toi na ni honge ambere ningi nigetha ati uhanyukie miaka kinya 15 na aragutigo kahura sherehe like nothing has happened aragutigo andu rio ugakinya kuheragia ng'aniari hindi matiganire ucio hingo ya covid mbere ya covid ni matiganite ona tukirega igongona ria ng'ania na mari eri na ndamonire kuu eri o mundu ari njira ciake kiraguo kiuga ati angaki ira ni muthia nginya magongona na mukahurwo nginya mbica na mutiko mukanitie aca na mutire indukania aca o mundu na njira ciake na mutiaragia ciana no cio mwaragia na no ona ndo cio marakiuga ati CBC ino ni ratengera ari kwi maundu mangi maratengera mwena ungi ati it does you don't feel anything yes you don't feel anything ati wahatire thiku cia mbere na ni wamenyire uria wikaga we yes na ni we ona tariu ona ati gutigana is nothing na to guku kwa girlfriend na boyfriend it is even man and wife or husband and wife girlfriend na boyfriend gutigana nginya wakikiraga ati uikare ukiroragwo ndukeite tariu ona tukanywe dawa ona to uguo ona mahinda marari ho ndigano ri itarakiri kindu simple ro uguo ni rakoragwo ena andu ingi muno maingiriire andu maingiriire andu aingi pio yaingagirirwo kuma kuri aciari igoke kaingirirwo ni kanitha no nginya tonyerere arataku magatonyerera ati kungetwikiria ati riu thaa ici nginya pastor wanyu ariga gwaga guthie kanitha niki ona aciari aku makimenyaga mutiganire niguo aciari maramenya ona ni waraura thimu hello baba maitu gicagi kwahana atia gutie na kauru ndukiri okuo ndi okuo mukorwa hana atia mukuru na kauru ari o haha tiga no uri arakiuga maguru maria turagwa ugaga haha matire maroka wega no arakinywa tutawa na no aragithima thimo ndi ndagitari no arathimo no muthi auma na hau uguo nie kwenda kuhurira ngwire atiriri ta ciumia kana ta mieri iri uguo hitukite ri nyina mburu ni athire no nie ndi sawa ona mundu uraura urira ithe ona ngua ndugatinde ukira mukuru tone njo hota kwahukana nwe ndika ni amwariirie nie ndigwete kana ni amwariirie tondu nie twaria nake haha ri nie ndigwete akigweta icio ungana te kugweta ri ndakimwariirie we na ndukamwire ireke ciumene na ithe ndukiuya andu aya we raka baba anja kauga morio nie ni wendera miaka mingi ngiguke ucio horo ni muthiru na mundu arahura cerehe
kama kawaida mucemanagia na mundu ukamuria riu bururi wikaire ati agakwira bururi ni uthukite muno ibia kwaga ibeca uria ciagite kaibia itakiagire muno riu na maundu maya ma guthomithia ciana thukuru kuriha manyumba maya biacara itira perform wega yani guikarite oro uguo no ningire no turayumiriria ukaiga muthuri ni ayo ciuba igiri kuringana na mathina maria waigua make acoka ningi ngirokaga ni ayo ingi igiri kuringana na mathina maria waigua ugicoka kuigua ukaigua kana kunyuaga kembacaraga kware kau gataire mutumia tene na mutumia yake athire kiare ukiguaga mutumia yake oire ciana magethie ruraya wathie ruraya na mundu arakunyua matuire ndigano tari nothing mundu ayo kakabanga ne gutigana no kaigua mutumia ati auma ona murume atoi athie ruraya ni mathiaga athie nja wa bururi na athie na ciana ni mathiaga no horo na thige kate kahorera riu yocoka kuro ni ngano iguaga gakunyuire ndangikuira kwirera njira wagaria na kiri mucii ndaturaga ni akurire nigetha ukinyihanyihie mugurire uramugurira bacara niki tena mathina ma mundu uria wina mutumia na ndari bataire kugura ndari na ciana na mutumia ararora ndari gatuikite uguo so igwa muthoni ndiwe meguteo maita maigana tondu rikaine ritu niguo uroka ukaigua maundu macio ri riu aya aria mahika ri gwiciara nio mariuragia uranderi agakwira ndona muico wa mweri uyu tutire mweri wa kenda mark today's date mark 4th September before tukinye 4th October na ngeka mwandikira ni sawa uhoro geka atia ugathira uhoro